Mĩhang'o ya kũmatha kura cia mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ ĩthiĩte na mbere kũnyitithio thing'a. Gũkũ atongoria matiganĩte na arĩa maranyotera gũkaiyũkia gĩturwa kĩa ũtongoria wa bũrũri ũyũ mathiĩte na mbere gũtabania mĩcemanio ya mũingĩ ũndũ ũmwe na kwaranĩria na mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ na njĩra itiganĩte. Ũmũthĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Dr William Ruto nĩ acemanirie na atongoria a matũũra kuma kaũntĩ ya Murang'a gũkũ Nairobi, kũrĩa mathingatire kũnyitanĩra nake harĩ gũkinyaniria kioneki gĩa kunyitithania akenya othe bũrũri-inĩ rungu rwa kiama kimwe. Akiuga ũyũ nĩguo muthingi mũrũmu wa gũkinyaniria ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ. We will not lose the vision of the unity of the nation in one political party that unites all Kenyans, and that is the philosophy behind the United Democratic Alliance. Tutaungana na Wakenya wengine ili tuunde serikali ambayo itakuwa serikali ya Kenya mwaka ujao. Mũcemanio no ũrĩa ũtabanĩirio mũciĩ kwa Ruto mwena wa Karen gũkũ Nairobi gũtabanĩtio nĩ seneta wa Murang'a Irũngũ Kang'ata ũnyitanĩri-inĩ na atongoria angĩ arĩa manyitaga mbaru kiama kĩa UDA. Gũkũ Ruto athingatire mũingĩ ũyũ gwĩtĩkĩra gũkanyita mbaru atongoria ya gĩthurano-inĩ gĩũkĩte nĩguo marutithanie wĩra marĩ hamwe. Unajua watu wengi akiwa amepatiwa gari sijui ya chief whip, amepatiwa ofisi kubwa pale, watu wengi will compromise na kusema wacha nikae hapa nini. Lakini huyu muungwana wakati aliona hapa lazima kuna ukweli, akasema wacha niandike barua. Hiyo barua ikamletea matatizo, lakini that is the test of a leader. Hawa viongozi tafadhali nataka tutembee na wao. Nyinyi ndio wenye kuamua. Si namna hiyo? Lakini I can tell you, you will not go wrong with these leaders. Kumekuwa every time you criticize the government of Murang'a, unatumiwa mikora na unapigwa nyahunyu, si ndio? We are promising kuondoa goons katika leadership ya Murang'a. To ensure hata governor akikosea uko na demokrasia ya kumcriticize without kuogopa, si ndio? Mundu ni Kang'ata wa Marua atuike governor atindike Murang'a, wakiri uyu ni mwega, ni mwibangite. Maya nĩ orĩire mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi ahinyiriirie ndegwĩtĩkĩra gũkanyita mbaru mũndũ o wothe gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Ta ũrĩa akoretwo hau kabere akiuga gũthiĩ na mbere na kioneki giake gĩa gũkahũranĩra ũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ya ndereti na ceceni ĩmwe ya rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Tumewahi kukua kwa uwanja wote wakiwa pale. Kwa hivyo tukienda mbele ya Mungu hatujui, tukiwa hai na tuko sawa sisi wote, labda tutakuwa kwa uwanja tena tukigombea. Ngirivotera Kameme TV, jitagwo Mũgũra wa Gunyani.